Gĩcũa-inĩ nĩkuo tũrĩ ũmũthĩ, na ona thengia ya ũrugarĩ mũingĩ nĩ mũthenya mũhoreru, no kwĩna mũrurumo wĩkuo ũtangĩaga kũigua. Mũrurumo ũcio nĩ wa tuktuk, iria nĩcio njĩra ya mwanya na iyũkĩtio nĩ andũ aingĩ mwena ũyũ. Ũgĩtonya Mombatha taũni, tuktuk nĩcio igũtũngaga, na nĩ gĩtũmi gĩkĩ tũrarongoreria biacara ĩno. Tuktuk nĩyo hihi njĩra ya naihenya mũno makĩria ya mĩthiĩre kaunti-inĩ ĩno, na nĩ biacara ĩrutagwo nĩ arũme aingĩ, no he mũtumia ũmwe wĩyamũrĩte na akarika wĩra-inĩ ũyũ. Nafanya kazi na tuktuk na ni kazi ambayo ninaipenda kwa sababu ndio inanipatia riziki zangu za kila siku, kulea watoto, kuwalipia school fees na kulipa nyumba as well. So nimekuwa nifanya hii kazi for like now 1 year, but before nilikuwa na madereva. Hihi Virginia arikire wĩra-inĩ ũyũ atĩa? The finally wakati nilipoona madereva wamenisinya, nikasema, nikaambia Mungu, Mungu niko na mikono, ulinipa mikono na miguu, kwa nini nisifanye mwenyewe? Nikachukua tukutuku nikiwa kidogo siko steady, lakini nikaambia Mungu nipatie strength. Kama mwanaume anaweza fanya hii kazi, hata mimi naweza kufanya. Na kwa kweli nilipochukua hiyo strength ya kuwa kana Mungu anaweza kila kitu, nilianza kufanya hii kazi and I thank God. Hii gari toka niichukue haijanipa shida, na nashukuru inanipatia riziki zangu za kila siku. So I'm really grateful. Aingĩ makiuga atĩ gũtirĩ na mawĩra kana hihi kwĩhoka ũteithio kuma kũrĩ andũ, we Virginia ena woni ngũrani nao. Kazi ni kazi, as long inakupatia chakula, as long inakupatia kile chote unachokihitaji, bora tu ujipatie, ujitolee mwanga. Kwa sababu usipojitolea, nobody will come and feed you. Wengi watakuwa na kuangalia, watakuona ukiwa useless. Watakudharau kwa ajili hutaki kujisumbua, hutaki kujisukasuka. Lakini the moment unajitolea na unaambia God, sio mimi, na Mungu anaambia, saa ingine namwambia Mungu, sio mimi napeleka hii gari, ni wewe, mimi nimeshikilia tu steering. Kumana na gũtwarithia tuktuk, Virginia nĩ ahotete kwĩrũgamĩrĩra mũtũrĩre-inĩ na akahota gũthomithia ciana ciake. Mtu asitegemee kupewa, kwa sababu kuna huyo mtu atakwenda kukosa hata siku moja. What will you do? Leo akikwambia sina, will you kill yourself? Kwa hivyo ile kidogo anayokupatia, kama ni mambo na kupewa, wachana na mambo ya kupewa. Ile kidogo ulicho nacho ijaribu kuikusana na waweze kuanza kabiashara kadogo kadogo, kwa sababu the moment you believe yourself, the thing is believe yourself, I can do it. The moment you believe yourself, you will do it, kwa sababu kila kitu ni faith. And the moment unakuwa na hiyo faith, kana kwamba kwa nini fulani anaweza kufanya, mimi siwezi kufanya. Unajua watu wengine wamekuwa ile kana kwamba, mimi naogopa, mimi sitaki kufanya hivi, mara mimi nitachoka. Unajua kwa watu wengi hawapendi kuchoka. Hasa ile kutochoka, how will you get it? Thutha wa gũikarania na Virginia o mathaa maigana ũna e wĩra-inĩ wake na tũkona wĩrutanĩria wake, tũrathama kuma kaunti namba 1 nginyagia kaunti namba 2 kaunti-inĩ ya Kwale, kũrĩa onakuo tũrarongorerio biacara ĩno. Kennedy Kamau nĩ ũmwe wa atwarithia a tuktuk, na onake nĩ aroneka gwĩtĩra wĩra ũyũ. Rutaga wĩra wa tuktuk mwena wa gũkũ Diani, Ukunda, na nĩ wĩra mwega. Kamau ũrĩa ũrutĩte wĩra ũyũ rĩu kwa ihinda nĩ atũtarĩirie maingĩ megiĩ wĩra ũyũ na ndagĩte ũtaro kũrĩ mbeũ njĩthĩ. Ĩtĩkĩrai kũruta mawĩra, ĩtĩkĩrai, tigai gũcagũra mawĩra. Ona wakorwo no ikanga, ĩtĩkĩra kũruta wĩra, wakorwo no wa gũtuma iratũ, ĩtĩkĩra kũruta wĩra, wakorwo no wa gũcina mbembe bara, tiga gweterera atĩ rĩrĩa ũrĩheo. Kumana na ũingĩ wa tuktuk kaunti-inĩ ici cierĩ, tũtirĩ na nganja atĩ ũyũ nĩ wĩra ũhũnagia aingĩ na magateithĩrĩria harĩ waki wa bũrũri. O rĩngĩ, nguga wĩra nĩ wĩra, bata nĩ kĩrĩa kĩrauma wĩra-inĩ ũcio. Nĩ tũringe ime, mĩhuko ĩgĩe ciringi. Tuktuk nĩ gakari kanini ka magũrũ matatũ, gakari kega, na mũndũ ena gakari ta gaka gũkũ mwena wa Ndiani ndangĩyagia gĩa kũrĩa, nĩ tondũ ũyũ nĩ wĩra ta ũrĩa ũngĩ, na ĩno nĩyo njĩra ya mwanya ĩrĩa aikari mahũthagĩra rĩrĩa marenda gũthiĩ kuma handũ hamwe nginyania harĩa hangĩ. Ngĩribotera Inooro TV ndĩ Ndiani Ukunda, Kwale County, njĩtagwo Ken wa Kũraya.